Hindi ya kuruguria riboti ya mwaka uyu ya thuguri ya mitumba bururi-ini niguo onjoria ya mathiite na mbere na gutetera wonjoria wa mitumba makiuga ni muthingi munene wa economy ya bururi. Nguo cia mitumba iria cingiraga guku Kenya cihotaga guteithia mwananchi wa kawaida uria wina kamucara kanini na uhoti wake ni munini. Kuringana na riboti ino, thuguri ya mitumba yandikite andu matanyiheire milioni 2 guku bururi-ini na kiu ari gicunji gia 10% kia mawira bururi-ini. Andu acio milioni 2 rungu rwao kwina andu milioni 6 aria madipendaga nao, aria maheagwo irio nio, aria mathomithagio nio. O riboti ino ikionania ati gitaro-ini kia Afrika ya irathiro wendia wa mitumba uthondekaga mawira milioni 7.5 o hari tani imwe ya mitumba iria yarehwo. Kenya ithukumaga igoti ritimeire bilioni 16 oro mwaka kuma thuguri-ini ino ya mitumba. Mugaru na witikio wa aingi ati nguo cia mitumba ni cihotomagia ukuria wa iganda bururi-ini na makiri iganda cia nguo, onjoria ya mari na murugamo ungi. Mitumba na nguo njeru no cirutithanie wira hamwe na no tonginya mutumba utuike ati ni ukuhingwo nigetha nguo njeru cituike ni ciguthii na mbere guthrive. Mawira macio meri no marutike na njira imwe. Uguo ni kuga muguri kana mundu wa kawaida niwe ugukorwo na hinya wa gucagura kiria kwenda. Angicagura kwenda nguo njeru ni wega, angicagura kwenda mutumba ni wega. No mareganite na uhoro wa ati nguo cia mitumba ni gutua cituaga bururi kiara kia nguo cia gikiro gia thi. Uguo tukiaririria uhoro wa nguo ria iguteo no ri ikudiscardwo, twariririe uhoro wa nguo ciothe tondu na nguo njeru ni kuraga na igakinya mwisho wayo na igakinya hindi ya guteo. Ni matetetie nyongerera ya magoti ma kurehe nguo ici bururi-ini makiuga marigiririo ni kuhinyiririka kwa mukenya wa gikiro gia thi o rio fataraga nguo ici. Na no turie thirikari iturore mwena ucio tondu ngitarata miaka less than 10 years ago igoti ritiakinyitie ona ciringi milioni 1. Onjoria aya makiuma na thimo ya Mugikuyu ati citininagira nyeki na uguo thuguri ya mitumba na ya nguo njeru citibatie kuhana tari kugucania, indi cibatie gukurania kuona ciothe ciri na itemi bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana.